Wangeci wa Kariuki nĩ acakaĩte na onake Shirwaji P nĩarĩkĩtie kumbũra some bad news to her fans na akĩmera maikare mehũgĩte na akĩanĩka mũndũ ũkoretwo akĩiya na rĩtwa rĩake. Shirwaji P akiumbũra hena account ĩrakoretwo ĩthondeketwo mwena wa Facebook ĩrĩa ĩrahũthagĩra gũkorwo ĩgĩkona Akenya na ĩthondeketwo in a way to look like it's her, na kũrĩa nginya mafans amwe menyumĩrĩte na gũkiuga they almost fell for the trap. No Shirwaji P has distanced herself na agĩkiuga ũyũ nĩ mũndũ ũraiya na rĩtwa rĩake, this is a fake person, a fake account, it is not her, na agĩclarify she only has one Facebook page, ndarĩ page ĩngĩ ya Facebook ĩtaga rĩtwa rĩake Shirwaji P Asha, yake no ĩrĩa ĩmwe thomaga Shirwaji P HSC and it is verified, this being her huge alert and warning to Kenyans. Agĩkiuga please be careful of these fraudsters who are misleading people with fake accounts. There are no other genuine accounts or pages by Shirwaji P apart from this Shirwaji P HSC. The person using na akĩheana namba ĩno haha asking for money is a con man. Kindly ignore him or her and assist by reporting. Shalom. Na agĩshare screenshot ĩno arĩ account ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra rĩtwa rĩa Shirwaji P gũkona Akenya, na thutha ũcio the fans were very grateful for her clarifying this matter. Na ona nginya angĩ magĩkiumbũra they had wondered nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no nĩmakena nĩ Shirwaji P finally gũkorwo agĩtheria ndeto ĩno and distancing herself from this fake account. Na rĩu kũrĩ ndeto Wangeci wa Kariuki arakorirwo akiumbũra. Wangeci wa Kariuki took to her social media page in morning kũrĩa arakorirwo agĩcakaya her mom in love, kana na rĩtwa rĩngĩ mom in law, arĩ mami wa mũthuri wake. Na Wangeci wa Kariuki agĩkiumbũra her mom left them 3 years ago, na nĩaiguaga rĩmwe ena kĩeha mũno tondũ ona kayana gake karanĩko gatuĩtwo mami wao akĩigua na ihoru ona makĩria tondũ she would have loved for her mother-in-law to witness kana kao gagĩkũra, but it is sad that she is gone, she left them. Na mafans makĩmũmĩrĩria mũno na makĩmũhoera thayũ as she commemorates the death of her beloved mom in love. Pole sana kũrĩ Wangeci wa Kariuki.